tene Kajiado na rufani amereria nyama hotel thondeka indo ingi iria ciumanaga na nyama iria ingimateithĩrĩria kuongerera baita yao. Aria mahetwo mweke uyu ni maugĩte nĩ magunĩkĩte na marĩ na megũkorwo na mwanya wa gũtwarithia na mbere wĩra wao wa maya matarĩtio kwa ihinda ya kiumia kĩmwe mwena wa Athi River. Is to bring the stakeholders in the name of our butchers and our abattoir owners to a round table and trade on value addition so that as a country spur this development. But from today the training from university tumejua how to add value to our products na products zenye hasiko na manufaa yetu kwa tulikuwa tuna dispose, tumefundishwa how to put them into good use. Nimeweza kuona pembe za ng'ombe ni pesa, kucha za ng'ombe ni pesa, kweli nyingine kama mahali kwa kutengeneza ni pesa. Wa One Kenya Alliance na mathiĩte na mbere gũthingĩrĩrio metikĩre kũnyitanĩra na atongoria thĩinĩ wa President William Ruto gũcoka gateithĩrĩria kuoya thirikari njerũ mwaka ũkĩte. Government ya Murungi hatirĩ wa atongoria gũte mahinda na atio gũkinyĩra wa President ende na njĩra ya thĩ. Hii kitu inaitwa OKA, One Kenya Alliance. Unajua, nikaona wanaona Ruto ni mrembo mzuri, lakini wananyemelea kidogo, wanaenda pande India waite our notice, na ni kama sasa nataka kumuomba hivi. Mimi nimetembea Western the other week na nilikuwa kazi Taita karibu Kambani. Mimi nataka kumuomba leo achukue Kalonzo Musyoka, achukue Musalia Mudavadi, watengeneze serikali moja, serikali ya Azura Nation iwe moja namna hiyo. Munataka namna hiyo? Munataka achukue viongozi wawili? Hebu nione mkono juu. Na mimi nikiwa hapa South Imenti, mnajua mimi ndiye master wa bottom up economic model. Na itamirire ya kunyihia ciiko cia kuonana kimwiri gatagati ga ciana ire thi wa miaka 18 gikundi kimwe kia andu a wendi mwega ni gikoretwo gikiriunga mathukuru-ini matiganite kaunti-ini ya Kakamega guthomithia arutwo mogwati maria maumanaga na ciiko ici. Urugamiriri wa gikundi giki ugete ati githomo giki ni gia bata kuri imwana na airetu makiria riria makinya miaka ya uciari na hari bata gikirirwo muno mathukuru-ini niguo kugitira githomo kiao. Wangari Maria wa Muigana yaratarĩria. Makiaria marĩ thukuru-inĩ wa sekondari wa Ituti Butere kaunti-inĩ ya Kakamega, atongoria a gikundi gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgena mathukuru matiganĩte gĩcigo gĩkĩ morĩtie aciari na arutani matikaigue guoya kwaranĩria na ciana maũndũ-inĩ mamegiĩ na makĩria gĩthomo-inĩ kĩgiĩ ũgwati wa kuonana kĩmwĩrĩ matarĩ akinyanĩru. If we continue withholding this information from these girls, we are doing more harm to them than good. Because comprehensive sexual education does not mean that we are actually encouraging the girls to have sex. But we know that this generation, at this time, 80% of these girls are not abstaining. So can we deal with it the way it is? Can we call a spade a spade? Can you do your part as a parent on giving your child comprehensive sexual education? Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa airĩtu anini kuoha nda, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũrathararia mathomo mao. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte wagi wa ũmenyo wa maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ nĩguo ũcũngagĩrĩria ciana nyingĩ kũingĩra mũtego-inĩ ũyũ, aingĩ makĩenda kũgeria kĩrĩa matarĩ merwo kana gĩtũire kĩhitho-inĩ. We need to find a deeper approach towards how we are dealing with teenage pregnancies. I think we need to go to the root of it all and
my opinion is we need to now start introducing comprehensive sexual education to these schools, comprehensive reproductive health education. Very open, more so to girl talk, because most of the times girls are the ones that are being affected in this area. So we have been, through the principle, we have been able to link up with Hamptons, and which have been able to help us even treating our girls and coming to speak to them more so on sex education. Gikundi giki githingatite thirikari itigirire airetu ni makinyirwo ni tauro cia utheru kuria maugite airetu aingi ni moragwo ni mathomo mao hindi ya kahinda kao ka mweri kuona ni maremagwo ni guthie thukuru matari na tauro ici. The most challenges that we are facing most of for girls, early pregnancy due to financial problem and poor parental guidance, and for most of the boys are a lack of awareness on sex education and how to be emotionally stable when it comes to their growth as a boy child. You see, when we move to the schools, we find that many students are suffering a lot. For example, on the side of STIs, they are really struggling. The students are having early sex whereby they get those STIs and they can't even treat themselves. They can't go and visit someone whom can advise them to go and treat themselves. Mweri wa tatu mwaka muhituku thirikari ni yarugoririe kambeni ya kuhurana na wohi wa nda cia tene kuri tuiretu tunini kuria yeranire kunyitanira na ikundi mwanya mwanya kuhitana na thina uyu. Ngiribotera Inooro TV Gitu Wangari Maria wa Muigana. Gicunjĩ kĩa anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui gĩcigo-inĩ kĩa Malindi County ya Kilifi nĩkĩmenereirie ngari iria irakuĩra nja wa stage makiuga nĩcio iracũngĩrĩria mũginyano wa ngari icukĩro-inĩ itiganĩte. Magĩikia mateta maugĩte atĩ kwaga mũbango mũkinyanĩru wa kũrĩa ngari ciagĩrĩirwo kũrũgama nĩcitũmĩte gũkorwo na wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ. Macewadia wa Mũrĩithi nĩaratarĩria. Kwa ivinda riu ukui wa muingi icigo-inĩ itiganĩte mwena wa Malindi ukoretwo utegũtwarithio gũtarĩ na kĩbarĩro kuona aingĩ matikoretwo makithingatia mawatho ma barabara marĩa nĩ vamwe na gũkuĩra nja ya stage. Gĩcunjĩ kĩa anyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ ĩgĩkiuga arĩa mareka ũguo nĩmekuoerwo ikinya rĩa watho. Hakuna gari ya abiria inayotoka sehemu za Mombasa, Watamu kuingia Malindi itakanyaga town. Zote sitapitia Ngara stage, siteremuke siende Ritroincho, sisabasaba singie stage. Kinya rĩrĩ rĩrĩa rĩũkĩte thutha wa kuthondekwo stage njerũ ĩrĩa anyitĩte miaya mugĩte nĩ mũgarũ na watho kuona ĩtĩkinyanĩirie mĩtaratara. Mugĩte matigwĩtĩkĩra andũ kuma nja gũka kũthũkia mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Hawakufuata sheria zinazohitajika ili waweze kuruhusiwa na county government, national government na NTSA. Zile stage za haramu kuanzia leo tumezipiga marufuku. Atongoria ya mugĩte kũthũkia mũtaratara wa wĩra kũracokia wonjoria na thĩ na gĩkĩro kĩnene makĩenda arĩa mekũregera gũkũ moero ikinya rĩa watho. Wakuta mtu anakaa stage ndani anakaa kama siku 3 siku 4 hajatoka. Yule yualipa insurance, yualipa county levies, na levies za NTSA. Komanda wa rũhonge rwa traffic Malindi ugĩte no nginya ngari ciothe ikuĩre stage-inĩ nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara. Sisi kama base commander tumepatiwa mandatory responsibility to ensure within our areas where we command we reduce the number of accidents. Ngiribotera Inooro TV Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Na orere bururi uri kimera-inĩ kia uteti ahuranĩri kĩhĩri nĩmeyumĩrĩtie gũthara mĩeke ya utongoria kũrĩa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari NAF nĩkĩanjĩrĩirie tabarĩra ya kwarĩria na gũtara ateti erũ uteti-inĩ nĩguo kũmaharĩria nditimũrano-inĩ cia kambeini na ithurano-inĩ nene. Na oho thutha wa ithurano ũũ nĩ thutha wa ateti arĩa makoragwo matekũhotana gũkorwo magũmĩirwo nĩ thĩna kana mathĩna matiganĩte ma meciria rĩrĩa mahĩtia kwĩyũkia ũhotani. Charles Gĩkunga wa Kariuki na riboti ya makiria.
Riria muteti arahuranira giturwa o giothe matanya make makoragwo ari aiyukie uhotani no angiaga kuyukia giti kiria araruyagirira kuri magomagirwo ni mathina ma muturire ta thina wa meciria ona kana kwimena. Nitukuhota kumutara ndukuhota ku make sure ati mundu ucio ni arikava wega thini wa maundu ma muturire wake wa gikawaida tondu mundu ucio ni murwaru riu hindi yo akoragwo murwaru tondu mundu kuruta ona gutiri wira ungiruta uthi hathara wage go stress niguo na tondu ni wira andu methaga na wira ucio no amutwara hathara no nginya tugerie uria mundu ucio kurikava psychologically niguo acokerere muturire wake wa kawaida. Ona ndukimaheaga civic education kindu twenda kwamba gukorwo tukimarorereria kia mbere ni kia makiria maguthie nakio wa keri twenda kurora ni kuona ati aspirant aitu ari othe makurugama mari na information iria kinyanirite. Gukiri uguo kuri aria meyumiritie kumahe motaro ma watho na kumahariria kuona to nginyagia o wothe waruirira giti giki akiyukie ni tukumateithia thini wa strategy kuthondeka strategy yo haria mundu ari wa keri tukumateithia gwika analysis tugerie kuona hihi wo ngirugama na ng'ania rugameri na toko ni andu eme enough no ngihotana. Now I think kitu ya maana sana kwa hii muungano ni finally we have a organization inaelewa mambo ya wenye wanasimama kwa various positions in the country, sababu for a long time this has not happened. After mtu amesimama, it is a lot of work. Trust me, kukampeni hata kiti ya MCA peke yake ni kazi moja ngumu sana. Magitiganiria ngurani yao ya ciama aria maraingira uteti-ini rita ria mbere magikenera mubango uyu na kwendekithia watho guthondekwo niguo guoka ni hindi ya aiti cia wamurani aria makoragwo macinditwo kwambagirirwo kuheo mweke wa gutongoria muingi. Na through the political party ila tuguthie nayo no nginya tugeenta into a memorandum of understanding whereby no nginya makaririkana especially na batus na bathiri na namba 4 tukomena thina ucio munene muno ona gutukona tutigenda kumatigana nja no twende namba igire matigatuike akurira thini wa thirikari nigetha tondu koma equip tondu wa election yo giokorwo igioka koguo uria thirikari maroiga ni makoma recognize tutikwenda just the communication of the word of mouth tukwenda kindu kiandikanirwo ati na mangigaturuga tukahota guthikinyona igoti-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Rĩrĩ mĩaki ĩthiĩte na mbere na kuongerereka mathukuru-inĩ guothe bũrũri-inĩ anyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ hamwe nao aciari na atongoria a kanitha kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maumĩte kũrekereria mawoni mao igũrũ rĩa kĩhonia kũrĩa kĩngiuma na mwandĩki witũ wa mohoro Boni wa Thuku nĩ uma kaunti ĩyo ya Kirinyaga akĩaranĩria nao. Nĩ wega tũkorwo tũgĩthikĩrĩria. Gatho otogwareke gwa mwena wa studio to kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria turenda kwaranĩria na aciari mako magĩtwĩra thaici niguo macukuru marathio na mbere na kuhea gucinwo cukuru magathi ugakorwo wongererekeire na turenda tunyitanire na aciari matwire kihonia gĩa kunina maundu maya ma gucina cukuru ni uriku guku ukirikana thirikari yugite ati no nginya muciari akoragwo akigaramia kana akoragwo akirihira uthukangia othe uria ukorwo githii na mbere macukuru-inĩ agukorwo nginyitania na muciari wanakorwo makionera maundu uria makoretwo magithie we anakorwo ringi mutego-ini atutariria twire uria kwagiria gwikwo twanjie na maritwa no twire guguthia atia maritwa ni Alex Muthie kuma Kirinyaga Central ndi mwena wa Kutusi ni nondekane na thirikari ati mwana cukuru yarikia gucinwa ati muciari no akarugamagĩra ngarama tondu wako ni macinire kuria Karia secondary na ngarama yo ni ithu twarugamirie tu aciari koguo muciari angiro no ekurugamirira ngarama yo cukuru yothe no akorirwe no biru tondu aibota kurugamira milioni iria ciendekaga cukuru iyo bau bangi no njurie bwana Makoha ciana itikabewe tamu iyo nene aturekererie cio nigetha cioka micii tukabota guciariria igacoka cukuru tondu cikara cukuru muno ni iracokanirira muno ni ikabota gucora ibamwe koguo no ndimurie amarekererie ingigakinya tariki 23 akorwo amaba ta mindi ta muti igire tukorwo twariria ciana
ucio ni mwega muno hasa kungikora kwi andu mangi come out clearly mende kuga ati fiu ni marenda kumenya niki kiraria kira kingi undu ucio ni mwega na kungikora he mundu ina information ii ni ndu iratuma kuri andu tumathuthuragia leave around DCI todo DCI me wa visi most of times kwi andu makora ku thiini ona arutani amwe himaya gukora ni maramenya niki kiratuma ciana inyaririke kira kiratuma ciana cigwite comfortable. Let somebody come out clearly. A teacher na ugatiriri kuhana ciana ni irenda change teno the system ya githomo ni sejetie muno. That one is distorting the brain of children. Udosu no na seje ciana muno mweciririe ona aciari no affected. Koguo turaigwa aciari kwa hingwo mindi tamu ni athio makoria ori turi vithiori koguo ti mundu tara affectwo ni undu ucio then ciana no cikora imakiria so ni kurerwa njira ingika at least ingirete nyumirira njegega gukira uguo nie ngiona hakwa horo ucio wa magoti-ini wagi kwamba guikarira uthi uciro no matika utware direct magoti-ini ni tondu toguo mwari ucio aria mwana umwe ni anyitao ni ari angi agafocwa agwatie mwaki no tondu mwana wendi ucio no tondu kuringiririo akagwatia mo kanyito ni mahitia na tuuma na mahi koguo mbere ya gutwaro igoti-ini komiti ya cukuru ni ikarage thiga cira magetha kihonia mbere so tamu tikage inde nene tondu makoto mena inde nene kuika cukuru ni mathi meri ere kana mweri umwe makainuka mucie thuko cigana ona masomo yacoka cukuru tondu muciari na ketikirio ari ngarama mwana wa cina ni umwe kana eri mama togori gucina no mwatu tukuri ngarama twari ha cukuru yothe ku ni kugena andu magusumbusa tondu mwarimu na ahota gwikana mwana ucio akaona wikine cia mwana ekenda gwika maundu moru ni anyito tene ingato kana etikiria mainuke muci ndigana turehere athara cukuru-ini ku arimu matige makoro me macho muno ku cukuru tomaikana ciana ku cukuru tondu amwe rimwe tuigwa nginya ngumo arimu ni matigire ciana iciki matiga mwarimu umwe kana matiga arimu eri na kwa sababu atigo to ndena ru akarekeria ciana cikare ina freedom ku mwarimu angekwa macho muno ona wikine cia mwana kenda gwika uru akamunyita ira akamuingata kana akamukania oni ni mamwe mama woni maaciari aria marauga ati ni marakuithio murigo muritu kuria maroria thirikari ikorwo ikingirira nigetha gukorwo kihonia kiame kirira thina mbere guku macukuru-ini igithira harina Inooro TV jetagwo Boni wathuku Gatho cia mwanya Boni wathuku na kuma Kirinyaga tuthie Marsabit kuria itamine ria kung'ethanira na thina wa wagi wa mbura uria ukoretwo ugomeire aikari kaunti ya Marsabit. Thirikari ya kaunti iyo kugerera uteithio wa USAID ni yambiriirie tafarira ya kuhingura duka cia wendia wa mai matura-ini matiganite kuria rungu rwa tafarira ino aikari maragura mai kuhitukira mutambo wa M-Pesa. Ni tafarira ikumitio ni aikari ya mweno ucio kuona yukite kumaninira thina wa ihinda iraya wa wagi wa mai na oho mbeca iria ikoretwo ikiunganio wendia-ini wa mai ni koretwo ikigithio bengi-ini niguo guteithiriria aikari riria kwaumira thina duka-ini ici ta faifu guturika kana mashini guthuka. Kate ena ripoti yo makiria. Kwa ihinda iraya aikari a matura matiganite kaunti-ini ya Marsabit makoretwo magomeirwo ni thina wa wagi wa mbura ya kuigana undu uria ukoretwo ugitiga aikari na gibarua gia guthii thabari ndaya niguo gucaria mai ma kuhuthira micini o hamwe na ma mahiu mao. Kumana na thina uyu thirikari ya kaunti yo kugerera uteithio wa USAID ni yambiriirie tafarira ya gwaka duka cia kwenderia aikari mai kuria duka ici irahuthira utaramu wa kiriu niguo kunyotora aikari a mwena ucio. We have done like 150 boreholes in Marsabit County across all our wards, and we have been able to deploy this technology with the support of our development partners. Na kulikuwa na hiyo hali ya watoto kukosa kwenda shule kwa sababu ya kutafuta maji. Mradi huu ilipokuja na haswa hii Dahane borehole maji sasa hata mtoto kwenda kutafuta maji mbali hiyo shida imeisha. Hata attendance ya shule sio kama vile ilikuwa mbeleni, sasa imeimprove. Niguo kugura mai duka-ini ici aikari matikoretwo makiriha mbeca na guoko indi makoretwo makiriha kugerera mutambo wa M-Pesa undu uria uteithiriirie arugamiriri a duka ici mahote kuiga mbeca bengi-ini gukirikana ihinda-ini ria mieri ina mahotete kuiga makiria ma shilingi 300,000. Kuna mahali una press hapa kwa machine, una press mpaka iko mahali inakwambia top up.
ukitopa pia kuna mahali inakuambia MP. Kwa huko sasa ndio credit yako inaingia kwa token yako, ndio sasa unapata kuchota maji. Maji haya yakichotwa mwisho wa mwezi tunaweza kuwa na kama shilingi 50,000 imeingia kwa account. Na sio pesa ambayo mtu ana handle kwa mikono. Unaguza account ndani. Vile unaweka hiyo pesa inaingia ndani ya account dakika hiyo. Kwa hivyo imetusaidia sana kwa ile wastage zamani pesa inapotea. Hakuna mtu accountable. Hata wale wanafanya hiyo kazi sasa they are very very accountable. Na hata hakuna mahali wanaweza gusa hiyo pesa kwa mikono. Ni tafarire kumitio na njira nene ni ikaria mweno kumana na uguni uria imareheire na mongerere ati mashini cia kuhura maisha thuka kana faifu cia maisha turika ikoretwo igithondekwo orio na matietagio mbeca o ciothe. Ngiribotire Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Rĩrĩ tabarĩra ya gĩthomo gĩa CBC ĩkoretwo ĩkĩmenererio nĩ gĩkundi kĩa aciari nĩ kũrĩ nao monete mweke na mĩaramano ya gũtũgĩria mũbango ũyũ na njĩra ya kwanjĩrĩria mũbango wa kũiga indo ngũrani iria ciahũthagĩrwo tene na iria arutwo marathoma nacio. Indo iria marathoma nacio marakorwo makĩiga indo ici nĩgetha imateithĩrĩrie gũkorwo makĩhũthĩra rĩrĩa marathoma. Wacera guku ugukorerera indo ngurani iria ihuthikaga muturire-ini icokereirio kuma kiria gikuru muno nginyagia haria utaramu na uthunduri ukinyite na ino ni mbica ya tene muno na ya riu. Paul rateithia ciana ugakuona maundu diverse, maundu different, ni atuteithie mwana ku discover na kumenya area yake ya interest na kiru kimwe excitaga. Kumana na kĩo gĩa gucokereria indo ici riu nyumba ino ituĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa arutwo aria marathoma mũbango mwerũ wa CBC makĩenda kwĩrorera na gũthoma maingĩ ma ũthundũri. No rĩu gũkũ nĩ tũroka tukona indo icio complete kuma harĩa yambĩrĩirie nginya harĩa ikinyĩte ũrĩa kĩndũ kĩu gĩthiĩte. Na ũndũ ũcio nĩ ũratũma ciana igĩe na interest na ciende gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC mũno, na nĩgetha ona rĩrĩa tũramera mathondeke indo icio nĩ megũtuĩka inspired mone kĩndũ gĩkĩ ndĩrathondeka nĩ gũkinya haha nĩ gũthiĩ kinya haha no kĩrute wĩra na njĩra ĩno na thĩinĩ wa meciria mao magakũra. Konia ciana kuma books kwĩna engines kwĩna practical kuonyesha ũrĩa maumĩte from the first engine nginya latest engine. Konia TV uguo no cihingũrwo no cihingwo nona. Itanya rĩa mwarimu uyu nĩ gũtheremia meciria ma arutwo nĩguo gũkũria gĩthomo kĩrĩa thirikari ĩtũgĩrĩtie nĩguo matuĩke athundũri a rũciũ. Magĩthũka makĩkirĩti indo njerũ. By the time they are 17-18 years, I would not be surprised. Ciana icio kũni hata gũthondeka thimũ, magathondeka indo ingĩhũthĩka. So thirikari nĩ ĩcoka mashinani. At every corner, at every point, thirikari yake karakana, workshops, public workshops, ikuipo ati mundu na idea na kũndũ kwĩna rethi, ati wathiĩ wĩna ka idea gaku, ũrarutĩra kũndũ kũrĩkũ? Ũrarutĩra kũndũ. Arutwo na arutani magikenera mũbango ũyũ kuona nĩ ũrahingũra meciria ma mũrutwo na kũmũhotithia kũhũthĩra ũũgĩ wake kwĩkĩra maũndũ matiganĩte. Na ũndũ ũcio nĩ ũrakũria meciria mao na ngwĩciria tũikinya hĩndĩ tũgĩthiĩ na gĩthomo gĩkĩ tũthiĩte na mbere no tũrathiĩ na mbere nĩ tũkinya hĩndĩ na ithuĩ Afrika twambie gwĩthondekera indo citũ, ciana citũ ciambie gũtuĩka innovative na no ituĩkire innovative cingĩreho kũndũ ta gũkũ ciũke cionere maũndũ ta maya na nĩgetha meciria mao makũre na mambĩrĩrie kuona rĩu ũndũ ũyũ tũreragwo twĩke thĩinĩ wa kĩrathi no ũhoteke na no ũrehe kĩndũ gĩkĩ nginya hinda harĩa rĩkinyĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tega sikio, hii ni wale utupata